page ya Facebook nereke twaranirie yakwa ni Njeri wa Kamau na ndereti tu muthenya wa muthi turaririria uhoro wa career choice kana guthura wira uria urenda gukaruta kana uria uraruta kana wira uria urenda guthomera kana utaramu uria urenda gukorwo na guthini wa muturire na nitwaigua ati ni hari maundu matatu muno mabata muno maria wagirirwo ni kurora hindi ria urathura career yaku na nitwaigua ni personality nitwaigua uhoro wa maundu maria wendete passion yaku na nituguthie na mbere na ndereti ino nigetha na ututikire kiurie giaku thini wa page ya Facebook kana yakwa utige kiurie giaku kana woni waku nigetha waranirie na taramu eretu na thini wa studio eke tuthie na mbere na ndereti njuke kuri we Mr Samuel Makome njuri atiriri kuma Equity Bank ni njui ni munyitagirira muno andu ethi na ona andu aria mena tumiaka uhoro wa career choice na nitwaigua ati hatire haria utangithurira tondu twirirwo ni process kuma hindi ria wikana ugathie ugwita process ginya hindi ria wi mundu mugima no ucenjie waria rais ni wathurire career ria tari ru koguo ndenda kuria atiriri inyu mwita Equity Bank ni atia mwikite na uhoro wigie career choice itanansa pio he undu mwe guongerera on top of passion he handu hauga wara waku what are your skills ndahota kuga passion yakwa ndenda gacora gatwika artist no weru ucore njohure ugacora mbea ni kuga nduri na skill nduri na wara koguo passion nayo yagirwo gutwarana na ki na skill iheo iria wahiru na gutire mundu thino utahetwo ki utahetwo skills ndahota kuga ndenda gutwika mumemerekia no ndungihota kurugama na kwaria na andu uria Njeri arari koguo no makanige turore skills cia kucihana atia ithe ta Equity Bank na tukiaria uhoro wa career andu mauga muno ndagitari kana mauge ki no kwi mawira maingi kinya ucio ngugwetete hau wa ufundi teru okwa ni ufundi wa miferethi plumbing ona maundu mau mothe mundu no arutire wira miena yo koguo ithe twenda gu support andu ethi na twina program taitagwo Young African Works ta Young African Works digo train andu ginya mawira ma TVET ginya ku tu supportaga andu magathie ginya university ginya Harvard ko mwena ucio no tura support andu gucagura career cia kuringana na ugo twerwo personality na passion ciao na skill level ciao ko tura match andu tukamenya aya ari uyu ni athi Harvard ni agatwika ndagitari njorua wa neurosurgeon ni agacoka guteithia Kenya aya angi nao ri turona uyu ri ena skill level ya gutwaro no atwike fundi njorua wa miferethi kana ki hau naho tuga support youth na tuko na program icio cia kuma support na training ginya entrepreneurship tondu hata uko wi ndagitari no ni wagirwo kuona ugi wa kuiga mbeca gutara mbeca accounting ru maundu mau ta intervention iria tukorwo nacio na business ni gutara andu na twehaga nginya free financial education mamenye maundu ta mau na ta youth ita program icio ugienda kumenya uhoro wa program icio no thie ona any branch itu kana uhure namba itu na igumuhe namba yo hau mbere thengio muno hari kaundu renda kugweta ni tukwaritie na mwana wako me haha anjira we ari engineer koguo no nyende Njeri hihi no akwire atiriri ekorire atia engineer acoka tondu no tuthie kuhoya kirima-ini na tutigire dhahabu o haria turi tonake no atutariria twiri atiriri niki kiu nigetha nawe wi murutwo kana ungi wi mundu munini ungikora career-ini yo ni ati ungika nigetha uthie kuria kiheo giaku kiri thengio muno Joseph Mwangi ndenda uthi hari Mr Makome niki giatumire wone ati ino career tio yanjagiriire ino niyo yanjagiriire makiria Mr Makome nie uri ngiuga ni ati digiri ya mbere ria mundu ekaga kana guthomera tukuga ni wahingwo hau ati riu ndukauma hau ikoragwo ya muthingi is basic ya gutayarisha no ti ati kuga ati riu hau niho ugatura nini ndathomera engineering na ngiruta wira na thirikari ta kiria ta engineer wa thirikari no ndaikaraga ko ni ndeyuririe uyu niguo wira uria ndenda kuruta tondu riu tene ta cukuru ri mundu athoma ni ta wathoma physics riu no mako twike engineer na kwe ona quotitari kuo
riu ta andu a riu mena kothi nyingi no riu kothi wacagura kothi urute wira ti kuga kothi onoko ni wathomeire udagitari kana engineer ugicenjia ti kuga ati ugi ucio ni worire tondu ugi na maundu mothe maria tuthomaga kana biology wathomire kana economics kana geography ni uteithikaga maisha maku tondu riu ndi kundu ta bengiri ni ndiraruta wira na andu meki amiena yothe koguo riria ndonire wira bengiri ndakiuga Kenya ningiona wira uyu ni urangenia riu nie ndurite bengi miaka 30 na kuu ni kwa riu ndonire no riria ndari cukuru ndioi no ndute wira ki bengi kuona we wahuta kuga nie passion yakwa niyo no ni tondu ndoi ki kwi mawira mangi koguo riu ona no njuri andu ndukauge to ni ndathomire yo hau no ho ingika thie na mbere ukimenyaga tondu ona riu ndurite bengiri thiaga ungimenyaga maundu meru ngiambiria gutiari computer uria gwi computer gutiari mobile banking koguo ona ungithie handu ni uguthie na mbere ukimenyaga ugitaragu ukimenyaga koguo mundu no acenjie no kiria wathomire gitiuragira tondu ona riu ona ngirigaca ni ndekire na riu no turaruta wira wa ngirigaca bengi. Alright. Thank you muno Mr. Makome. Reke twambe tutithie hanini getha tucokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi.